Miriam wa Muthũngũ nĩacakaĩte na gũtigwo atekũhota kũhitha kĩoya gĩake na nĩakorwo akĩingĩra nenda-inĩ yake na gũcakaya. Oho aini nĩmakorwo magĩcakaya mũno na mũndũ wakuĩ na mũndũ mũrata wao mũno MC Koge Investor ũrĩa arĩkĩtie kumbũra ndeto ya kĩamũro ĩrĩkĩtie kũmũtũnga hamwe na family yake. They have suffered a huge loss. Ndeto yatiga nginya aini maremetwo kũhitha kĩoya kĩao na makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno, praying for peace upon him and his family. Na thutha ũcio Damaris wa Damas Spares agĩconfirmĩra mafans na macambĩki no exactly wakorwo akĩhurũka, tondũ according to MC Koge's post he had not confirmed exactly who is it that had left him, no nĩakorwo akiuga nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno, na akiuga makorwo mandagĩtarĩ matigomete mathibitarĩ-inĩ gĩkuũ gĩkĩ gĩtingĩamahanĩkĩra. This being what he shared, akiuga rest in eternal peace. We will miss you dearly. Were it not for the doctor's strike, you could have survived. Rest well, my person. Na immediately, my fans na fellow Kikuyu celebrities othe makĩyumĩria na aini gũcakaya na MC Koge Investor a Karango Muraya othe. Na thutha ũcio Damaris wa Damas Spares, a very close friend to MC Koge, no agĩkorwo akiumbũra Hassan no ahurũka, akiuga RIP to the grandfather, may God comfort you. Na we send our deepest condolences kuri MC Koge Investor and his entire family. Pole sana for the loss of his grandfather. Na onake Miriam wa Muthũngũ nĩatigwo atekũhota kũhitha kĩoya gĩake mũthenya wa ũmũthĩ, agĩcakaya gĩkuũ kĩrakorirwo gĩa kũhanĩka. Gĩkuũ gĩcakaĩtwo nginya nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri DP Rigathĩ Gachagua, ũrĩa onake aratigĩrwo atekũhota kũhitha kĩoya gĩake. Nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ wa mwanya na wa bata mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Miriam wa Muthũngũ nĩakorwo akiumbũra ndeto ya mwanya ĩgiĩ Archbishop Amos Kabuthu ũrĩa ũrahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ, na Miriam wa Muthũngũ akĩmũcakaya na agĩkiumbũra atĩ ona nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa wauhithanirie ũhiki wake na mũthuri wake the late Pastor Muthũngũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ it is a big loss for them, na nĩakorwo akĩmũcakaya ũmũthĩ makĩmumagaria na agĩkiuga she is there to represent na gũtigĩrĩra atĩ nĩamugĩra kwaheri. Being someone who played a major role in her spiritual life, nĩamugĩra ũhoro na njĩra ya mwanya mũno na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno nditũ mũno kũrĩ Archbishop Amos Kabuthu, na arohurũka thayũ, na pole sana to their family na to all those affected. Nginya kũrĩ Miriam wa Muthũngũ agĩcakaya, a great friend to her husband Archbishop Amos Kabuthu. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.